Mũtino ũyũ ũrĩa ũbanĩkĩte barabara-inĩ nene ya Mwea kũthiĩ Embu ũtigĩte andũ 6 makĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ thutha wa ngari ĩrĩa ĩtwarĩte mwĩrĩ mwena wa Embu gũkũna na kĩongo gwa kĩongo na ngari ya mũndũ kĩũmbe itũũra-inĩ rĩa Red Soil Mwea. Nĩ bokĩte ngari kenjuge ngari ĩyo ĩkuĩte mwĩrĩ ningumĩte ya ngurubani nayo kambĩtũkĩra bara ya kĩthĩnjĩro yũkĩte thiĩte ngĩũka kinya bara Red Soil ndakora ndĩreka mũtino no ngari ĩyo ya mwĩrĩ nĩ ĩkũthiĩte na speed ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Aikari maitũũra rĩrĩ maugĩte mĩtino ĩkoretwo ĩkĩbanĩka gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiuga ũkoragwo ũgwati kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũrakĩra barabara nĩamu ngari itwarithagio na ihenya rĩnene. Nĩ twageria kũng'eng'ana na andũ acio na kwa Ngai mwega gũtirĩ wakua. Ĩmwe nĩ ya mwĩrĩ newe ĩngĩ yuma ya andũ kĩũmbe na mekumĩte ocuguri ciao magĩkwĩra ngari ya gũkua mwĩrĩ ĩratwarithĩtio na ihenya rĩa igũrũ. Mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ ũrĩte thirikari ĩmekĩrĩre bumps iria iteithagĩrĩria matereba kũnyibia ihenya na nĩ ũndũ wa ũguo kũnyibia ona mĩtino. Kuma bara Kĩmbĩmbĩ gũka nginya Red Soil no njũrie thirikari ĩtwĩkĩrĩre mbambu tondũ ndũra barabara ĩno thiĩte na bodaboda na nĩ nyona mĩthirĩre ngari ithiaga barabara nĩ ĩkoragwo na accident nyingĩ mũno tutaruka njua tutinira wiki igĩrĩ tutonete mũtino. Nĩ kwĩra thirikari haha nĩ gerie gũtwĩkĩrĩra bumps tondũ handũ haha nĩ hakoragwo harĩ horu mũno nĩ ũndũ wa andũ gũkĩra ng'ombe igĩkĩra na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũgĩtwĩkĩra kĩeha mũno tondũ rĩngĩ nĩ gũkora mũndũ rĩngĩ ona aringwo ro ũguo na rĩngĩ ngari ya mũkora gĩthaka nĩ ũndũ wa ihenya rĩrĩa rĩkoragwo harĩa ngari. Agĩkĩra mũkonde ũboro ũyũ na njĩra ya thimũ OCPD wa Mwea ya irathĩro Daniel Kitavi orĩtie matereba kũgĩa na ũbacĩrĩri barabara-inĩ na makĩria ibinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.